Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na akaumbũra atĩ akoretwo akĩhũrana na mũrimũ wa cancer. Ndeto ici mũtongoria ũyũ arĩtie mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũrata wake ũrĩa ũĩkaine ta Frank, onake gũgĩtuĩka atĩ arakorirwo agĩkua kumana na mũrimũ wa cancer. Mwaka mũthiru Akenya nĩmakorirwo makĩyũria kana mũtongoria ũyũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuona njuĩrĩ yake nĩyamunyũkĩte yothe, ciara ciake nacio cionekanaga ta mũndũ ũkoretwo agĩthiĩ chemotherapy, na ũndũ ũcio ndwarĩ mwĩkĩre mũkonde tiga tu mũthenya wa ira mũtongoria ũyũ aragĩkorwo akĩaria for the first time publicly atĩ nĩarakorwo akĩrũa mũrimũ ũyũ wa cancer. Mwĩroreri wakwa reke ngũikie kavideo kau haha na ndũkariganĩrwo kũmwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa comment section, o ũndũ ũmwe ũgagĩkorwo ũkĩmũhoera. I've lost a colleague, and especially for me in don't know whether I should say this, but these are realities of life. In the last year, and a good part of this year, whenever we met, he was very encouraging about some of the challenges that we were going through. And since he had more experience than some of us, he was very encouraging in guiding and telling you how to look at this and how to handle some of these challenges in life, health and otherwise. And I'll miss that counsel, and I'll appreciate everything he guided some of us towards, and how he really held our hand and told us, don't worry, things will come to pass, it will go. We trust in God, we believe, and the reason Frank is lying here is because it is his time. Those of us who have those challenges will continue fighting with them, but equally, when it is God's time, we shall join him and be thankful for the life that we lived and the times that we shared together.